Ndienda kumwira the way to a man's heart is through sex. Oguo niguo ndirenda kumwira. The way to a man's heart is through sex. Ni tondu wa ki? Mundurume sex na mundurume kana ndamurano thiso na mundurume reke huthire kiugo kiu tondu uguo niguo gitarie ri thiso na mundurume cia thigire cia mahatha na mutingihota gucitigithukania. Because to a man, sex is not a want, sex is a need. Otoratuga, there are 3 needs, very important, muturire wa mundu, that is food, shelter and clothing. Ndungithie we noi, ndungikara njata nyamu, ndungikara utekuria. Icio ni needs ithatu, ni kuri wants na ni kuri needs. So ndenda kuga atia wants ni kindu kiria ni no wikare utari na kito muhaka ukorwo wina kio muno. No need ni undu uria uramenya no muhaka, that is a need. No muhaka njikire guo, it is a need, it is not a want. So ndenda gukwira atiri muthenya wa muthi, to a man sex is not a want, sex is a need. Ni tondu mundurume uria obitwo ri obitwo mbegu icio arilisaga ri obitwo ciria cia procreation wika atia guciarithania obitwo cia guciarithania. Koguo nikiona mundurume ni akoma na mundu ni egihuna ni akatana ni aciara uria mundurume obitwo no mwaka arilisi mbegu icio. Oringi ni ndacokereria muthikiriria wa channel ya Tata wa Ngogoyo na ni mwihoko wakwa ati muri ho oro wega. Umuthi ni ndacokereria na hena muthuri unyandikire kiuria haha na ikio ndirenda gucokia muthenya wa umuthi. Ni njuga gutura njaragiria boy child because ni nyendete kumaria tondu ni magire mundu wa kumaririria na ni gutura ndimaragiriria gutiri hindi ngagwa. Uyu ni mundurume uranjira ati Tata wa Ngogoyo ni ndenda undeithiririe nie ndina thina. Mutumia wakwa ri hindi ciothe ndamwira ni ndirenda kumwika ri kana ndamwira ni ndirenda ri anjuragia kana ndamurano yatwikire irio. Anjuragia ati kana ingia gwikana no ngue. Wa reke ngwire mutumia, tiga kuria muthuru waku kana ndamurano ni irio. Umuthi ni ndenda twaririe uhoro tondu atumia aingi kwanza ithu tukorwo turi ahonoku wetu ribasaikaga tugikataga raini tukorwo twina wana muingi muno na ndigiconoka ngiugo guo tondu twatwire riu ndamurano ni weapon thiso ni weapon ya kura muthuri ni tondu wario ukihonokire we ani uhonokire ni tawikaraga matune ndimwira maita maingi ukorwo muhonoku muno ri ikaraga yani ethathi yaku wikarage ukagwaga rucino gekate ugoka. Ndienda kwaria uhoro wa mundurume na ndamurano. Mundurume na ndamurano kana mundurume na thiso, those are acio ni andu eri matatigithugithukanio. Ndungitigithukania mundurume na thiso, ndungimutigithukania na ndamurano ni tondu makorwo mahana ciana cia mahatha. Acio ni andu eri utangihota gutigithukania. Na ndi wewe mutumia ndenda kwaria muthenya wa muthi we urorie muthuri waku kana ndamurano ni irio. Ndenda gukwira atiriri ndamurano ni irio cia mundurume. So niguo ndu ndenda kwariria muthenya wa muthi. To man sex is not a want, it is a need. Ucio niguo ndu ndenda kwaria muthenya wa muthi. Nindemenya atumia ringire mukunjukiria but I am here to tell you the truth. No itanambiriria oro ringire Tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N otoria ndimwiraga ni wega gwitikira gushare, like na gusubscribe thini wa channel yakwa. Hinyaga kengere nigetha the moment I upload video igakukinyira na njira na ihenya. Ucoke utengere kwa YouTube usearch Pendo TV ndimurehagira tabarira ici na ruthiomi rwa githweri kurira mataigwa ruthiomi ru ndiraria. Ni ndimurorete na njira njaramu, ni ndimurorete na njira njega nigetha mwatengera kuria mukahota guthikiriria maundu maya kana mataro maya na ruthiomi rwa njira ya githweri. Ucoke hinyaga kengere share, like no subscribe na weka uguo maundu mothe ni megukorwo mari mega. We nawe wina thina wa erectile dysfunction, muti waku ni wathire rifu ndurutaga wira, huria Tata wa Ngogoyo ni tondu dawa ciku cia erectile dysfunction, low libido, andu aria mena thina wa arthritis, andu aria mena thina wa pressure, sukari, huria Tata wa Ngogoyo ni tondu Grass International ici ni supplements ya kuma China ni ciukite nigetha cituike cia guguteithiriria we mundurume urenda dawa ya kuongerera hinya, nunua manpower iyo itakupatia nguvu ote kulima mugunda wega uria kwagiriire. Tondu mundurume utanahota kulima mugunda wega ucio nie iraga nake mena na andu hakuira na kwimena
ri carani na tatu ha ngogoyo nigetha nguheke honia kiria gigutuika gia gukuhonia. Karibuni sana muthenya wa muthi nigetha tutuike akwaraniria. Muthuri uyu arauga mutumia yake ni aregaga kumuhe tondu hindi ciothe athie kumuhuti amuragia kana ndamurano ni irio. Mutumia ni ndenda kwaria muthenya wa muthi kana atumia aria mareroya ni ndenda kumwaria muthenya wa muthi. Ni kuri andu maugaga atiriri ati the way to a man's heart is through what? Food, the stomach, eh? No ni ndenda kumukararia. The way to a man's heart is not through the food. Tondu Nairobi kwi mikawa mingi muno. Kenya mikawa iria ikuo ni mingi muno nginya 5 star. Koguo korwo mundurume no irio endaga ri no athie na ikare the mukawa-ini etie thaini ya irio arie na iguo ni ahuna oke ari muhunu. Ongikorwo the way to a man's heart ni ndari mundurume no athie na ekete na ari kuria guothe ekuria oke ari muhunu. Ndienda kumwira the way to a man's heart is through sex. Oguo niguo ndirenda kumwira. The way to a man's heart is through sex. Ni tondu wa ki? Mundurume sex na mundurume kana ndamurano thiso na mundurume reke huthire kiugo kiu tondu uguo niguo gitarie ri thiso na mundurume ri ciana igiri cia mahatha na mutingihota gucitigithukania. Because to a man sex is not a want, sex is a need. Otoretuga there are 3 needs very important muturire-ini wa mundu, that is food, shelter and clothing. Ndungithie winoi, ndungikara njata nyamu, ndungikara utekuria. Icio ni needs ithatu. Ni kuri wants na ni kuri needs. So ndenda kuga atia wants ni kindu kiria ni no wikare utari na kito muhaka ukorwo wina kio muno. No need ni undu uria uramenya no muhaka, that is a need. No muhaka njikire guo, it is a need, it is not a want. So ndenda gukwira atiri muthenya wa muthi, to a man sex is not a want, sex is a need. Ni tondu mundurume uria ombitwo ri ombitwo mbegu icio arilisaga ri ombitwo ciria cia procreation. Wika atia guciarithania, ombitwo cia guciarithania. Koguo nikiona mundurume ni akoma na mundu ni egihuna ni ekatana ni aciara. Uria mundurume ombitwo no mwaka arilisi mbegu icio. Mundurume ungimuigira kame haha ucoke umuigire irio haha ona ungikorwo ahuti ni gukua arakua. Mundurume kaba ambe achangamukire kame mucoke kwaririe cia ng'aragu achangamukire kame akarikania nako. That is a man. Uguo niwo mundurume akoragwo hana na niguo ombitwo. Kaba ambe achangamukire kame atige irio ciakwa ni ugucihiuhia baadaye acoke oke oye irio ekiatia oke oye irio arie. Na hau niho andu aingi maguagira kigeranio. Mundurume kuri we ndamurano no muhaka. Riu ithuĩ twahonokire tuke offer spiritualize maundu. Ndamurano ni spiritually. No wakurie ndamurano ni spiritually. No wakurie ndamurano ni spiritually. Ndamurano ti spiritually. Oguo niguo ndenda kuga muthenya umuthi, prove me wrong. Ndamurano ti spiritually. Na no muhaka utige ni wega utige ku spiritualize maundu mamwe. Tondu twatuire hindi ciothe handu ha kurani micii itu na wisdom turi atumia turanaga micii itu maita maingi na ki na mahoya. Yani handu ha kurani kihiko giaku na wisdom, Ngai ni akuhete wisdom. Wona ndeko uri niguo guthie wega, wona ndeko niguo guthie wega. Ni kuri maundu maria mafataraga mahoya na ni kuri maundu maria mafataraga we wita mutumia o apply kindu gitagwo wisdom. Some things are not for prayers always yet uture fasting ya miaka, fasting ya mieri uturi hoete. Asha maundu mamwe ni apply kindu gitagwo wisdom. Taru no ukorwo ni urahoya muthuri mwathani akuhe muthuri kana akuhe mutumia, ndukuhinga maitho uge atiri ndikuona atumia gutura hoyaga nginya hindi ngona mutumia ndukumuona gutura hoya na ndukamuona. Hoyo higuritie maitho tondu Ngai ni akuhete wisdom. So I want to talk to ladies today. Marriage re ndiakagone mahoya marriage atakagone kindu gitagwo wisdom. Rewe mutumia ri muthuri waku ni athire gukwihutiriria akwihutiriria ri ukamuikia nie ndi munogu muno.
ugacoka muthuri waku ambiria guthi na njari ugacoka kwika ugacoka kunegena reke ngoro mutumia we niwe ura welcome Jezebel gwaku mucii we niwe ura welcome Jezebel gwaku mucii tondu hindi ria wambiria gwike muthuri waku njari hindi wambiria gwike muthuri waku ndwenda akuhutie hindi ciothe akuhutie ndi murwaru hindi ciothe akuhutie ndi munogu hindi ciothe akuhutie ni urehire thina we niwe ura welcome Jezebel gwaku tondu gugutigana ni eguthi gwika ni eguthi gucaria mundu ungi na kuunja we niwe watuika Jezebel ni tondu wake akiri waingata muthuri ni eguthi gucaria mundu ungi na kuunja utore ublemaga Jezebel ati Jezebel ni wathukirie kihiko giakwa. Jezebel has got nothing to do with your marriage. Jezebel has got nothing to do with the failure of the breakage of your marriage. We niwe ubrekete kihiko giaku ukahe Jezebel nafathi ya kuingira gwaku tondu korwo niwikaga maundu maria magiriire Jezebel ndangĩingĩra gwaku ndangĩingĩra gwaku. Na ndimwiraga ngerekano na mutumia wetagwo Vashiti. Vashiti ari mutumia wa muthamaki no ni tondu wa uturika wake ni tondu wa ngathia wake a welcome Esther akimwira kuja come baby come ake welcome Esther thini wa muci wake ni tondu wa rungathio. Mutumia huthira wisdom tiga kwenda ku welcome Esther gwaku tiga kwenda ku welcome Jerry gwaku tiga kwenda ku welcome Jezebel gwaku huthira wisdom. Muthuri agakwira utuku my dear nguhiriria ni ndenda kuigua urugari waku ukamwikia kana ukaiga piro gatagati imugayanie nigetha ndukae kumukuhiriria tondu waki utarakienda kumuhe we ni wakinyire ndurenda gutangwo ni kuri atumia ere metendaga gutangwo ni urandanga tiga kundanga reke ngwire ni urarega gutangwo no ni kuri uria wetereire gutangwo hari uria wetereire gutangwo na hauja aroria nari korwo no nyone mundu wa kundanga nari korwo no nyone mundu wa kurara akinjika utuku mugima nari korwo no nyone mundu wa kurara akindamura utuku mugima no we ni gwikia urekia muthuri waku. As a woman, use wisdom. Tiga ka murango kau. Murango ucio urona Jezebel no aingirire hinga murango ucio. Ndukende kumenyekana ni irio kana niki muthuri ona angienda kurokera rucini ta nduvia ni arokere. Enda kuria ranjita iwe twike ranji yake ni arie. Hwaini oko ngigoro ni warenda kwambiria patia yeye. Patia yeye. Nie ndire ndacemania na mundu riu ati tondu ni ndaheanire muno ni kieherire kame ni keherire. Patia yeye kile anataka kupatiwa. Tumira ugi we mutumia tiga kwenda ku invite thina gwaku tiga kwenda ku offer spiritual maundu mamwe tiga kwenda ku offer spiritual sex it is tiga kwenda ku spiritualize. Asha give it to him amienda muhe tiga kwenda gwikira obstacle na tondu ndamwira maita maingi arumete ati matingire na gukunja ni ugukora arume ni marie na gukunja na mundu meke kwire mundu me akoragwo ari fani mundu me ukathiko ya mbere he ukamwikia thiko ya kere ukamwira he ukamwikia ya gatatu ukamwira he agakwira he ukamwikia reke ngwire ucio mundu me ndukamuona ringi ndagagwitia mundume ariokaga ebangite ahunitio ndamurano kuhunio ahunitio thico kuhunio ati ono ngimwihutirio na ndangikate ndangihuteka ni tondu uria aramiereru areruruka thico kumieruruka ni tondu uria ekite ni tondu uria ahunitio koguo ndimwigwira we mutumia ndugeciria ati no uherie mundume waku na ndamurano ndungimuheria mundume ni eguthie na gitumi kia mundume athie mundume eguthie ni tondu wa mitugo yaku we iria uramwika ikamupush na nja agathi kwambiria gwikana na nja ni tondu ni wahonokire muno ndungihutika. Reke ndimwire mundume ndaritayaga from sex as long as you have that man and that man is alive in your house. Mundume gutiri hindi aritayaga ndamurano kana thico mundume na miaka 90 kana miaka igana rimwe ongikorwo no hoti ucio na kanyamu ni kararugama ongikorwo muti wake ni urarugama mundume ucio no ari gutonya no ari gwika mundume ndaritayaga. So we ndukende gwitu ati ni waritaya gukira mbere ya mundume waritaya mbere ya mundume no wajumagara na no kureherwo Jezebel.
atumia ingi manyandikagire message tata nie muthuri wakwa ni athire ni obanire ni wambite kuyuria niki giatumire muthuri waku obane because maybe you are the problem tokoro ni we thina wa kana gitumi kia muthuri ucio waku gwika ati muthuri ucio waku kumagana na guthii kumbana na nja tamba withuthurie na wicokere wi mutumia might you be the cause ya muthuri waku guthii kumbana kana kwambire gwikara na nja may you be the cause ya kwireherera Jezebel gwaku mucii na Jezebel ni moe kubembeleza and they know how to treat a man ni moe go treat mundurume ta king so wale mo ni kuhandwa mundurume waku uria kwagire na kumutreat wega ri nie kuona mundu wa kumutreat na gukuja mundurume obeto a progenerator ni mwa ku generate seeds kogo ndrekere arekererie thirathi cirekere areke cirekererie tia kuhana torenda kumuhingiriria that is a man kogo ndenda gukwira ati muthenya wa muthi if you want to win your man muhe ndamurano muhe thiso you will win that man muhonie ati athi kweruruka noyo areruruka muhonie na wone mundurume ucio gutinde akorira kuri Jezebel kana gutinde akurehera Jezebel gwaku so gwenda gukwira ati wewe mutumia to every man sex is not a want sex is a need kururira hau sex is not a want but it is a need gutire mundurume utendete thiso ni mamiendete na icio nicio irio cia mundurume wothe mundurume ungimuhunia ndamurano mundurume ucio ekaga atia atuliaga yani anakuwa riu nguga ekaga atia mundurume ungimuhunia ndamurano huyo mwanaume hutulia ni akindagiria na ro arume ingi guku nja marathi ni tondu wake ni magire thica micii ni magire nie ndukuhutia nie ndukunjika ndikwenda gwikwo thaa ciothe kario thico thaa ciothe kario thico patia yeye thaa irie ende munengere because that is a need it's not a want it is a need it's not a want to him so we mutumia uraherithia muthuri waku na kindu ta gikaira ukamurithania ndamurano ni ngwenda gukwira atiriri we niwe ukwireherera Jezebel thini wa mucii waku na wona wamurehe ukurira urio wiki ngohobu tabarira yo muthi ni ndateithia muthuri ucio ukuritie kiuria kiu na mutumia atumia aria marerorera haha amiri wa Njaramba ni mwaigua Irene ni mwaigua Njeri ni mwaigua mutumia mugi niwe wakaga mucii wake no ria mukigu ahurunjaga na moko make owe mwene twika mutumia mugi tiga gutwika mutumia mukigu ugie na wisdom ona ukihoyaga ri apply wisdom in your marriage tondu ti maundu mothe mendaga mahoya maundu mamwe mendaga tu uhuthire wisdom ya ira Ngai akuhete nigetha utwike wa kurugama wega ngukinyia hau muthenya wa muthi na otoria ndimwiraga nini wanyu Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na nigenaga muno ni tondu wa kunumirira kuni encourage gutiga comments ku like na go share to as many people as possible nigetha ndarehe ndumiriri iciri cigakinyira andu aingi uria kwahoteka gukinya hau hwaini wa muthi ndimwira ni ndimwendete muno na wendo wa Mwathani shalom shalom shalom.